Ikinya ria thirikari nene kwanirira ati nio iramataga mamwe ma motungata maria mabatie gukorwo rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nairobi niguo undu uria wa ica ikuhi muno kuiga kigeri-ini muthingi wa watho uria utongoragia uramati wa thirikari cia kaunti na mutaratara uria urahuthikire gukinyaniria itua riri ukirehe ciuria nyingi ciegie kana ni kurari na kwagarara watho uria ubatie ni kurumirirwo. No one expected that is going to be a serious issue that would involve a function being moved from counties to national government. Ataramu a maundu ma kiwatho ni monanitie gwikirira nganja gicunji kia 147 gia gatiba ya bururi kiria gitariirio ria thirikari nene ingioya motungata ma thirikari ya kaunti makiuga ati kiri na mathenya na kwa muhiano ni gukorwo gititariirie undu ta uyu ungihanika nginyagia ihinda-ini rigana atia na ona gutuika ngatheti ya thirikari iria iracabithirio muthenya wa ira ni iraheanire ihinda ria miaka 2 hari ona gatithio. Katiba ni koretwo ikireire muno uhoro wa kira twita public participation ati wananchi magathi makorio maoni mao. Hihi nitungireciria wananchi ya Nairobi nikungiragira na mutaratara wa maoni mao kurio kana nima nimekwenda mahinya ma thirikari ya county matoro gwi thirikari nene. Wa keri ni involvement ya county assembly ya Nairobi. Na no igwete undu na makiuga ati hihi ni kuragire na gatithio hanini tondu county assembly ya Nairobi ndinorio. Na hihi ngetikana hihi na maundu na meciria ta mau no ngauga atiriri iyo ni ya kwaga watho wa bunge uthondeketwo. Hau gabere ni kwanagia na mendekithia ma gucokia kaunti ya Nairobi moko-ini ma thirikari nene na riri ni rimwe ria mendekithia maria maheanitwo thiini wa riboti ya BBI na kiuria kingi riu kiria kireyumiria ni gia kana ni atia guguthie hoka ni kaunti ya Nairobi guthondeka bajeti ya motungata maria maracokirio kuri thirikari nene. Transferred functions will be funded from the County Revenue Fund, which shall be determined by the national government in consultation with the county government every financial year. A transfer ya mahinya mayade tikuga ati county government ya Nairobi ni athira igukorwo iri oho in actual fact iyo article 187 ni yugite ati executive authority igukorwo iri na county government ya Nairobi. No kuri na undu ungi uria urigiceirie uria guguthie kuri aria mararugamirire ministry icio inya iria cirayukirio na ningi gukorwo ati bunge ya kaunti niyo ibatie ni kunyabara murutire wira wa thirikari ya kaunti. Hihi bunge ya Nairobi niyo iri nyabaraga thirikari nene haha? Relationship ya county assembly na riu thirikari iria nene uhoro wa oversight hota gukorwo ina gathina ni handu hihi twaguo nuko tukirora na njira ya gucenjia kiwatho tugithie na mbere. Kuringana na ataramu a maundu ma kiwatho ithenya-ini ria thirikari kuhuthira gacira gaka gwetha kihonia gia utongoria wa kaunti ya Nairobi njira iria ciheanitwo thiini wa gicunji kia watho wa 181, 182 na 192 nicio cingirahuthikire no niguo kugiriria kwagarara watho matuko-ini maguka ni gubatie gicunji kia 187 kiheo mahinya makiria. Agio no kro hihe na kindu ta act of parliament kana watho wa bunge uragwo ni guthondeka nigetha kuhe no theri makiria oguo hari no kiwatho na horo wa katiba ni horo provided to njira ya katiba-ini. Ciuria nyingi cithiete na mbere na kwiyumiria ciegi maria marahanikire thiini wa kaunti ya Nairobi no kiuria kiria gigubatara ihinda hihi niguo kigie na anja ni gia kana giki ni kironda kirakunekirwo hatari na kurigitwo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.